Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Mwĩroreri, ndeto wĩgiĩ DJ Fatxo no ĩre no ĩthiĩte na mbere kũrehe magigi kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngĩkwĩra thaa ici mwĩroreri, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Jos Kenya TV nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marakĩhanĩka kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Na nĩ atĩ thĩinĩ wa interview ĩno mwĩroreri ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkwo nĩ DJ Fatxo thĩinĩ wa ceceni ya Radio Jambo no ĩgĩthiĩte na mbere kũibua maswali kana ciũria nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo thĩinĩ wa interview ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Masawe Japan nĩ akorirwo akĩmũria ciũria, na kĩũria gĩkĩ mwĩroreri nĩkĩo ngwenda tũkĩrore mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atĩ nĩ akorirwo akĩmũria DJ Fatxo atĩrĩrĩ, we wĩ mwana na mwana we wa pekee thĩinĩ wa famĩlĩ yake, na Masawe Japan akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi we ndũrona kana reaction ĩrĩa mama Jeff enayo nĩ ya kawaida eta mũciari ũrĩa akuĩrĩirwo? Na hau DJ Fatxo nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ mabataire gũkorwo onao makĩrora atĩ haki nĩ ya mĩena ĩrĩ, ya mwena wa DJ Fatxo na mwena wa mama Jeff, atĩ othe nĩ mabataire gũkorwo na kuona justice ĩgĩ prevail. Na hau nĩho DJ Fatxo akorirwo agĩthiĩ na mbere kwerethera ũrĩa mamu wao aringĩkire atĩ nĩ kuona DJ Fatxo araigĩrĩrwo maũndũ atekire. Na maũndũ maya nĩ magĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio na magakorwo makĩonania o ũrĩa DJ Fatxo arakĩeretha atĩ thĩinĩ wa thikũ ici DJ Fatxo akorirwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi, ona kana hĩndĩ ĩrĩa investigation yagĩthiaga na mbere, mamu wa Jeff nĩ ũrĩa mamu wa DJ Fatxo nĩ ũrĩa arũgamagĩrĩra DJ Fatxo na mahoya mũno, kuona atĩ nĩendaga kuona atĩ DJ Fatxo nĩ akuona kĩhoto gĩake, kuona akĩmenya atĩ DJ Fatxo tiwe atĩ woragire mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi. Maũndũ maya mothe nĩ makĩrehete ciũria nyingĩ, na ndikĩũĩ kana we wĩna kĩũria bado kumana na kĩũria gĩkĩ ndakorwo ngĩkwĩra haha, o kĩrĩa DJ Fatxo akorirwo akĩũria thĩinĩ wa interview ĩrĩa. Njĩra thĩinĩ wa comment section, tũkĩonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya mwĩroreri.